Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi woka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Haleluya, Bwana ni wewe, tawala wa milele. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ni wewe, tawala wa milele. Sema haleluya. utukufu Bwana, unastahili kuheshimiwa Bwana, unastahili kupewa sifa Jehova. Jina lako ni likuu Bwana, litawalie. Sema
haleluya. Lebo sekele balamisi ya sekele balamisha. Pokea sifa na utukufu Bwana. Bwana ni wewe mtawala wa milele. Sema haleluya. Haleluya. Sema ni wewe. Ambia Bwana ni mtawala wa milele siku ya leo. Bwana ni wewe mtawala wa milele. Jina lako ni likuu Jehova. Jina lako liinuliwe milele Jehova. Oh, tunaliabudu jina lako asubuhi ya leo Bwana. Tawala milele Mungu wa rehema. Inuliwa na utukuke milele Jehova. We worship your holy name mighty Father. Katika jina lako Yesu tunaliabudu jina lako Bwana. Wewe ni mtawala wa milele. Mbingu na nchi uliziumba kwa nguvu ya maneno yako Bwana. Chochote kilicho Bwana, wewe ndiye uliumba kila kitu na ukuumbwa na yeyote Jehova. Wewe ni mtawala wa milele Bwana. Haleluya Bwana Mungu wa rehema. Haleluya Yesu. Pokea sifa na utukufu. Haleluya. Bwana ni wewe. Sema haleluya.
niseme nini mbele zako? Sauti yako naielewa, unaponena nasikia. Umetukuka, umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, nakuheshimu wewe, nakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, wewe Mungu, Baba, takuinua Yesu, takuinua, umetukuka, umetukuka, nakuheshimu. We worship you, Abba Father. Unastahili Bwana, kama wewe, kama wewe. Wewe Mungu wangu, wewe Mungu, Baba nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, nakuheshimu, nakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Mungu, Baba yangu, nakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka Bwana, umetukuka, nakuheshimu Bwana, pokea sifa Yehova. Inuliwa na uhimidiwe milele Bwana, hakuna mwingine. Jina lako lilikuja majina yote Jehova, pokea sifa yote Mungu Yesu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba yangu, wewe ni mtawala wa milele Bwana. Inuliwa milele Bwana, katika jina la Yesu. Umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua,
Spirit of God. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Mungu Baba. Asante Yesu. Tunakuabudu siku ya leo. Nitwagutea rushini rwa umuthi. Nitwakwambararia Ngai mwega. Twagutugiria muno muno makiria. Mwiroreri witu ya moko maku na iguru ohoria hothi uri. Wire Ngai nindagutugiria muno. Nindakwambararia muno muno makiria. Ndakunenehia muno muno makiria. Ni tondu niwe munyumbi. Ni tondu niwe mundori. Ni tondu niwe mumenyereri. Ni tondu niwe munyuneri megue. Mbararia moko maku na iguru. Utugure kanua gaku wire Ngai ni thank you. Rushini rwa umuthi. Thank you Ngai. Thank you mwene hinya. Thank you muthamaki wa thamaki. Thank you Ngai mumbi wa thina wa iguru. Wihoyagwo guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Mumbi wa thina wa iguru ni twagutia. Tuoya moko maitu na iguru tukiuga ni twagutia. Tuoya moko maiguru tukiuga urogocwo ni ngoro citu rucini rwa umuthi. Urogocwo ni meici citu. Urogocwo ni meciria maitu. Urogocwo ni mikire itu ya maundu mwathani. Oguo niguo twahoya Ngai mwega. Muthamaki mwega ngoro citu rucini rwa umuthi ni ikunyoteire. Nima tutingihota tutari nawe. Nima tutingihota tutari nawe. Rucini rwa umuthi thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia tutingihota tutari nawe. Twagwita nigetha tutongorie. Twagwita nigetha turekere wihia witu. Baba witu ni ndugamite ithenya-ini riri mwathani. Ngihoya kurekerwo mehia maitu niwe. Ngihoya kutherio niwe Ngai. Theria tu wihia wakwa wothe mwathani. Ni njui muthamaki ni wendete kugocwo ni utheru. No thingu no horo wa ma. Ngai wakwa rucini rwa umuthi twahoya tugutherio niwe. Twahoya tugutuo kiria wendete niwe. Niki wendete mwathani rucini rwa umuthi. Gigituike gia guguthathaia. Niki wendete mwathani. Wendete kigiguthathaia mwathani rucini rwa umuthi. Ukwenda kiumbe kihuana atia rucini rwa umuthi. Tutue tu uria urenda mwathani. Twi mbere yaku Ngai ututue kiria we wendete. Kiria muthamaki kingigukenia rucini rwa umuthi. Gigiguthathaia mwathani. Uguo niguo twahoya gutuo niwe Ngai. Twahoya kurekerwo mehia maitu niwe. Nitui wi mutheru Ngai. Nitui wi mutheru Ngai. Nitui wi muthingu Ngai. Nitui uri uhoro wa ma. Nitui Ngai uguo nitui mwathani. Na nikio twoka mbere yaku Ngai. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku awa. Tukihoya tugutuo kiumbe kieru niwe. Tutherie tu Ngai. Theria meciria maitu. Theria ngoro citu. Theria tonua tutu twitu. Theria ngoro citu mwathani. Igagutungatĩra mwathani. Cigutungatĩra rucini rwa umuthi. Cikiria wendete mwathani. Gigutungatĩra rucini rwa umuthi. Guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Jehova ni thengio ni undu wa Devi. Herete meka na mahitia muthamaki. Thengio ni undu wa kama mwathani. Herete meka na mahitia mwathani. Mbere yaku mwathani. Kihera ni gitumi giki kiega baba witu. Gia kwenda tu tuguthathaie Ngai. Turikiria we wendete rucini rwa umuthi. Turikiria ufatarĩtio nikio rucini rwa umuthi. Turikiria tu wendete mwathani. Twahoya tugwĩtĩkĩrĩka Ngai. Twahoya tugwĩtĩkĩrĩka muthamaki. Jehova rucini rwa umuthi. Turatherithia na tukamura Ngai ona haha turugamĩte. Ariho kigongona giaku gia Theophilus njatha-inĩ mwathani. Jehova Ngai tori uturaga muoyo. Twamũrĩre tu nĩ twahoya. Twamũrĩre tu nĩ twahoya. Amura ngoro ciitũ rucini rwa umuthi. Amura meciria maitũ rucini rwa umuthi. Amura muthamaki nyama ici mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uguo nĩguo twahoya mwathani.
Ngai wakwa na mwene hinya wothe, tutikwenda kurugama harĩ wĩra wa tũhũ Mwathani, tutikwenda kurugama harĩ wĩra wa tũhũ Mwathani, tutikwenda kunyitanĩra na eroreria wĩra wa tũhũ Mwathani. Jehova onao nĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩao Ngai, athathaia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa tũiguĩre tha mũthamaki, aya marĩ TV-inĩ mwene hinya, aya marĩ Facebook na YouTube Mwathani, hoete mũthamaki kũiguĩrwo tha nĩwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaia, tũgũthathaia tũrĩ kĩrĩa wendete Mwathani, kĩrĩa ũrenda gĩkũgoce rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa ũrenda gĩgũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ, tũtue ciũmbe njagĩrĩru, nĩwe watũmbire Mwathani, twahoya gũtuo ciũmbe njagĩrĩru nĩwe Ngai, twahoya gũtuo ciũmbe njagĩrĩru nĩwe Mwathani. Tũrĩ hamwe na aya me Facebook na YouTube mũthamaki, ona aya me TV-inĩ Mwathani ya Theophilas. Ngai wakwa nĩ twagũthaitha, Ngai wakwa nĩ twakũinamĩrĩra, tũgĩgũthaitha Baba gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mbere yaku Ngai, mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theria ngoro citũ Mwathani, theria meciria maitũ Mwathani, theria magũrũ maitũ Mwathani, theria moko maya Jesu mwega. Nĩ twahoya Ngai ithe witũ, tũthererio na keyboard Mwathani, ona iwe tuĩke kĩrĩa ũngĩenda gĩkũgoce. Tũthererio na kamera ici Mwathani, tũthererie Ngai ithe witũ na macini ici Mwathani, cigũtungate ta ũrĩa we ũngĩenda, cikũrutĩre thauti ta ũrĩa we ũngĩenda Mwathani. Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwambararia Ngai, gũtirĩ ũngĩ mũthamaki, tũkĩte gũthathaia. Niwe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na kĩa ũthingu, we niwe tũkĩte gũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩaga gũtũigua mũthamaki, no tũkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ. Ũngĩaga Baba witũ ũngĩkĩhũgũra ũthiũ waku Mwathani, no tũkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ Mwathani. Kũrũgama haha mũthamaki, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, twahoya rũcũthĩrĩrie ngoro citũ Mwathani. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma mũthamaki mwene hinya tũtigagũthathaie Jehova na manaroho, twehererie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twehererie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthuthuragia ngoro Mwathani, ũthuthuragia ngoro Ngai, tũthuthurĩrie ngoro ici Mwathani. Thuthuria ngoro yaku mũthamaki, ingĩenda gũgũtungatĩra ta ũrĩa wendete mwene hinya. Thuthuria meciria makwa Ngai, thuthuria kanua gaka gakwa mwene hinya, ngoro yakwa, thuthuria tu ngoro yakwa Baba. Ũmĩtue kĩrĩa wendete gĩgũthathaie, ũmĩtue kĩrĩa wendete gĩgũthathaie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Erute kĩrĩa we ũngĩenda mũthamaki, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Kanua gaka gakwa karute kĩrĩa we ũngĩenda mwene hinya, ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Nĩndakũgoca, nĩndakwambararia, nĩndakwĩnyihĩria, nĩndakũhe ũgoci wothe, ũgoci wothe mũthamaki nĩndakũhe. Amũkĩra Ngai, amũkĩra ũnene wothe, ũthamaki wothe nĩ waku. Tũthamakĩre Mwathani, tũthamakĩre mwene hinya. Nĩ kũrĩ maroho matendaga tũgũtungate Jehova, nĩ twamakũma na twamaugĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Matirĩ na hinya igũrũ rĩa igongona rĩrĩ Baba witũ, matirĩ na hinya igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, matirĩ na hinya igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, matirĩ na hinya igũrũ rĩa tũnua twĩtwo na macini ici Ngai. Macio maroho matirĩ na hinya, twamakũma na twamerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hayana nguvu wala hayana mamlaka mahali hapa katika madhabahu yako Mfalme. Haya maroho hayana nguvu wala hayana mamlaka, tunayakamata katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunayatupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunatangaza nguvu zako, tunatangaza utawala wako mahali hapa, tunatangaza uweza wako mahali hapa. Mungu wangu na Baba yangu, thamakaga ine todo ni orehinya nidagotea nidakwambararia iguru ria kiugo giaku kiria ureketie gutuhe Mwathani okuma muthenya wa rucine kuhitukira ndungata yaku Jehova. Bishop John Githire muthamaki ona Reverend Rachel Ngai twamaneana moko-ini maku Ngai, itira ithima ici Mwathani otoria tugwitaga iguru riacio, itira muthamaki aria mabinganaga na kiugo giaku iguru thiini wao Mwathani, aria mabinganaga na kiria muthamaki wahandire thiini wao, kaweze kuteta na wao Bwana na kupigana na wao Mfalme. Aomba nguvu zako na uweza wako ukatawale Bwana juu ya maisha yao Mfalme, uweza wako na nguvu zako zikatawale kwa mawazo yao na nyama zao na hata kwa mioyo yao Mfalme wa falme, wakumbuke na ukawashindanie. Asubuhi ya leo wewe ni Mungu katika maisha yao Bwana, utatawala milele, utatawala wakienda, utatawala wakirudi Bwana, tawala juu ya maisha yao. Asante Mfalme kwa Theophilus Churches, na peana kanisa lako mikononi mwako Mungu wangu na Baba yangu. Gineano na ashirikothe muthamaki na waria wethureire muthamaki ni akigongona giki Mwathani, twamohora cioho ciothe iria ingĩkorwo imohete rungu-inĩ rwa iria ona thĩ nyũmũ ona rĩera-inĩ. Muthamaki tuohorithia andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, aria muthamaki wĩrĩire muthamaki no kamatha muthamaki atĩ nĩ egũkũ njatha-inĩ, no nĩ mohetwo nĩ mũcukani. Twamohorithia kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twohorithia othe muthamaki aria Baba witũ bangĩte na ũgatanya atĩ nĩ marĩiguaga kiugo gĩaku makanitha-inĩ mothe ma Theophilus. Muthamaki mwega, twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa guothe marĩ, mohoke na moke thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha matungatĩre no meke wega, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, nĩ kũrĩ mohetwo muthamaki makaga gũgũtaũkwo na gũkũmenya Jehova Ngai. Nĩ twamohorithia na maandĩko maku marĩa me Matthew 18:18 marĩa maugaga kĩrĩa gĩothe tũkohorithia gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore. Jehova tuohorithia arĩa othe matakũĩ, arĩa othe matakũmenye na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkũmenya no cioho ikamoha makaga gũgwĩtĩkĩra na gũgũtaũkwo. Jehova nĩ twamohorithia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya harĩa hothe marũma, nĩ twamohorithia, twamohorithia, nĩ twamohorithia, nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twamohorithia, nĩ twamohorithia, nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩhoya na tũkĩmeta kũrĩa guothe marĩ Baba witũ, nĩgetha ũmatungatĩre na mohoke gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku magũtungatĩre na manaroho. Nĩ kũrĩ aini mohetwo, nĩ kũrĩ ahunjia mohetwo, nĩ kũrĩ ashirika mohetwo. Jehova twamohorithia na kiugo kĩu gĩaku Matthew 18:18. Jehova mohore, mohore marute wĩra waku, mohore moke thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba witũ, mohore ohorithia Baba witũ ona tũgĩthiĩ Mombasa muthamaki igũrũ rĩa kiugo gĩaku Ngai. Baba witũ nĩ twakũria arĩa mohetwo Mombasa, arĩa warĩirie muthamaki, arĩa me cioho-inĩ, cioho cia kwaga gũkũmenya na gũgũtaũkwo, cioho cia kwaga kũhonoka Ngai. Nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩkinya kũu Ngai, nĩ tũgũtũmĩte muthamaki nĩgetha warĩrie ngoro cia andũ aku Baba witũ, warĩrĩrie hamwe na ngoro ciao, ũcirehe ũthamaki-inĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Twĩneanĩte moko-inĩ maku, moko-inĩ marĩa mega, tũgĩgũtungatĩra na igongona rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya, tũgũthathaiye na manaroho ta ũrĩa we wendete Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
twagutia na twakwambararia Yes, Jesus. rushini rwa umuthi wi Ngai kuri eroreri itu wi Ngai aya matuthikiriirie no kamaneana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai wi Ngai maturie turo mahithite turo mamenyereire Ngai matikana ume wega-ini waku matikana iwo ni ngoma matikana thengio kuri we ni ngoma uguo niguo twamahoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Amen. David mwageithika. Twageithika muno. Eh. Waritwa la Jesu Kristo. Amen. Jesu ni mwathani twageithika muno. Karibuni. Amen. Naftari ni wageithika. Ni kwega aruga ni kwega muno mwiroreri. Ni thengio nawe ugicokerie Ngai witu ngatho ona na ngoro yaku na meciria maku ukimwire ni wega na niĩ nĩ ndamwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakena nĩ tondũ nĩ anduĩte kĩrĩa we endete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha kĩmũthathaiye amũkĩra ũgooci Mwathani ciothe nĩ ciaku na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai nawe ngakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩarĩkia kũhĩtũka nigetha twĩtũrĩre ũrĩa twendaga Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ngũnyitĩte ũgeni mũno thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ tabarĩra-inĩ ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai mwĩroreri wĩ karibu sana na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire harĩa ũthondekeirwo nĩ Mwathani nigetha ũrehage tu mathĩna maku ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai wetĩkia ndũriumaga gũkũ ũguo na ti ithuĩ tũrĩkũnengeraga atĩ kĩrĩa ithuĩ no gũgũtwara tu tũkanyitanĩra nawe tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkarĩthathaiya nawe Ngai witũ agagwĩka maũndũ mega agakũhotanĩra agakũnengereria kĩrĩa gĩgĩaku mwĩroreri ndũkanoge ndũkarutwo hau nĩ ngoma ndũkarutwo hau nĩ kanua ga shaitani ngwĩraga tũnua twa shaitani nĩ tũingĩ ona wahota kuona mũndũ aingĩrĩte gwaku agakũria ũtũraga TV-inĩ ĩno we cenjia ũthiĩ kũndũ kũngĩ cenjia ũigue ũndũ ũngĩ kwĩna gapindi ikaraga kiugo-inĩ kĩa Ngai na tondũ gũkũ tũtirehaga ũndũ ũngĩ tiga kiugo kĩa Ngai ikaraga kiugo-inĩ kĩa Ngai mwĩroreri witũ we wĩ Facebook we wĩ YouTube tũgakena nĩwe nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ wĩthurĩire gũikaranagia hamwe na Ngai nĩ wĩthurĩire gũkorwo wĩ mũrata wa Ngai nĩ wĩthurĩire Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa matua macio tuĩte mega ma gũikaraga wĩhokete Ngai ma gũikaraga ũgĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ma gũikaraga ũgĩthathaiyagia Ngai gũkũ gwa Theophilus TV Ngai ndagĩkũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ngwĩraga atĩrĩrĩ haha hatirĩ mũkũrũ hatirĩ mũnini hatirĩ mwĩthĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya maitho ma Ngai we ũrathathairia TV-inĩ we ũrathathairia Facebook ona YouTube twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga gũkĩra ũrĩa ũngĩ ithuothe nĩ kũhĩgania tũhĩganagia kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai ithuothe we na niĩ ona niĩ ti kũmenya menyete gũgũkĩra ona we nĩ njũĩ no ũthathaiye mũno makĩria no ũgathura kũnyitanĩra tu hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthathaiye hamwe nawe Ngai akũrathime mũno arogwĩka maũndũ mega ngakũririkania twĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ itũũra rĩa Njetha-inĩ Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega Naftari nĩwe ũratuoera mbica mũthenya wa ũmũthĩ Naftari nĩ njũĩ nĩ wageithia eroreri aitũ nĩ amũgeithia mũno na mwamũkĩre ngeithi cia Naftari na Jimmy arĩ we producer witũ Jimmy nĩ wamageithia eroreri aitũ nake nĩ amwĩra guoko ũguo amwĩra nĩ amũgeithia ngũhopu nĩ mũramũkĩra ngeithi icio cia Naftari na Jimmy arĩ we producer witũ Ngai wa muoyo amũrathime mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ti ũndũ wa kawaida gũkoragwo tũrĩ na andũ tũranyitanĩra hamwe nao tũgĩthathaiya Ngai nĩ ndĩrakenire mũno David mahinda marĩa nĩ ngenaga mahinda marĩa ũroka ona kama no ngenaga
nĩ tondũ wa kĩ niĩ mũtiũkaga kũgoca mũndũ no nĩ mũkaga kwambararia Ngai. Niĩ kĩugo kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ twambararagie Ngai na mana roho tũrĩ hamwe na eroreria yaitũ nĩgetha nake Ngai witũ ageka maũndũ mega ngoro-inĩ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na rĩu niĩ ngwendaga mũnyite eroreria aitũ ũgeni mũmere karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya. Karibu. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Rema na turadhini wa mitambo ya YouTube, Bwana asifiwe. Amen. Rema idhini wa mitambo ya Facebook, Bwana asifiwe sana. Amen. Rema idhini wa Theophilus TV, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Marito mako jitagwo David Gesho, ndam welcome dhini wa tafarĩra ĩno itũ ya ndini ndikucia gũthathaiya Ngai nĩgetha tũhote gũthathaiya Ngai hamwe. Nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ amenyerire na akanduga na akandathima na akanyitĩra na guoko gwake. Nĩ akoretwo ehiga rinene, ihiga rĩna hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ nduĩte itua gwaka mũthingi wakwa ihiga-inĩ rĩrĩ. Ihiga rĩrĩ rĩagirwo nĩ aki, rĩrĩ nĩrĩo ngwenda gwaka mũthingi wakwa thĩinĩ wa rĩ. Ndĩrenda ũũgĩ wakwa wothe ngwenda kuwĩkĩra ho, ngwenda kũruta ũũgĩ wakwa wothe harĩ ihiga rĩu. Maũndũ marĩa mothe ngoragwo ndĩ na mũtũrĩre-inĩ wakwa makorwo nĩmo source yamo nĩ ihiga rĩrĩ rĩakwa-inĩ. Ũguo ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani na ngakũũrwo na Jesũ nĩ mwathani. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Praise God. Amen. Ni hamari twajitagwo Kamau. Ni honokete. Nyenda Jesũ nĩ gũtũhonokia. Amen. Gũtũtua matigari ma wĩra wake. Nĩ njugaga kaingĩ mũno. Gũkoma na gũkĩra kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Na nĩ Ngai akũhete kanya kangĩ gagũkinya nginya hau ũrĩ. Ke tũcokagĩria Ngai ngatho na tũkamũtĩa nĩ kũmenya harĩa Ngai akũrutĩte. Ũngĩmenya harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa akũtwarĩte no mwambarie mũno no mũgoce na uge ona hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka no kũgoca Jehova kũmwambararia. We ndakwenda welcome we ũraingĩra thaa ici, we uma hau thutha tũkĩingĩra arĩa me YouTube, arĩa me Facebook na arĩa me TV-inĩ twaho thathaie hamwe na ithuĩ tukĩgathaia Jehova. Nĩndagũkaribisha mũno tũthianie nawe na thengi mũno na ũrathimo. Amen. Amũkĩra kĩrathimo kĩu mwĩroreri kĩu amũkĩrithio nĩ Kamau nake Pastor David nĩuga nawe no kameraga atĩrĩrĩ okorwo we ithe ndauga ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo wĩrutĩire narĩo na ũkamaririkanio nao ihiga rĩu rĩaregirwo nĩ aki mwĩroreri reke tũrĩtũrĩre rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũrotũrĩra Ngai mwĩroreri ũtũre wendete Ngai ũmũkumagia no wage maũndũ maingĩ no thĩinĩ waku ũgakoragwo wĩna thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ ũcio Ngai agakũgaithĩria oro kĩroko. Na ngwĩraga maita maingĩ atĩrĩrĩ Pastor David mwena kama no ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũkorere nĩ kũragĩa na maũndũ maraima ngoro yaku thayũ mwĩroreri, maraima ngoro yaku thayũ rũcinĩ ũkarokerwo nĩ kĩũndũ gĩgũtũma mũthenya ũcio tinde ũguo. No ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ wĩna mũheani wa thayũ ndagĩka ĩno ĩmwe no wage thayũ, ona ndagĩka igĩrĩ no wage thayũ, no mũheani wa thayũ acũthĩrĩria kona haya nĩ kũrĩ na mũndũ ũnjĩtĩkĩtie na mana roho ũndungataga na mana roho agatha thayũ akauga tathiĩ harĩa na ihenya mũno kwĩ mwĩroreri ũrĩa wa Theophilus TV ũmũnengererie thayũ na we ũtarĩ na thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ arokũhe thayũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai witũ akũhe gĩkeno gĩake, akũhe roho wa ũthathaiya tũthathaiye hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai itegũkũriganĩrwo nĩgetha mũririkane mweri 27 tũrĩ kũrĩa Mombasa na togũkira tu na togũgũtangathĩra mwĩroreri ũgĩthiĩ maru-inĩ rĩ taririkana ũhoro ũcio wĩre Ngai atĩrĩrĩ o toguo twahoya twera Ngai atĩrĩrĩ atuohorere ngoro iria eyendeire thĩinĩ wa mũciĩ wa Mombasa atĩ tũgakora we akinyĩte ithuĩ no kwamũkĩra
tukamukira ngoro iria Ngai witũ athagathagĩte, tũcionie njĩra ya kĩgongona, ciũke cirĩage na ikanyua. Ũhoere ũndũ ũcio, tũgũkira tu ona rĩrĩa wĩ gwaku, ona rĩrĩa tũtarĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, tukahoera ngoro iria Ngai endete kũhonokia mũciĩ ũcio. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũngĩona kũragĩire na mũbango ũcio wa gũthiĩ kũu, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka. Itũra rĩu rĩa Mombasa nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka. Na arenda gwĩka kĩ? Ngai endaga gwĩka tu kũhĩtũkĩra moko maya maitũ, tũnua tũtũ twitũ. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka kũhĩtũkĩra kanua ka Reverend, kũhĩtũkĩra kanua ka Bishop, kũhĩtũkĩra arĩa othe magathiĩ, mathiĩ mere andũ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ageka. Ũguo mwĩhoke no mũcũthĩrĩrie na tũkamohora arĩ ohe, mohorwo kumanagia na rĩu nginya tũgĩkinya kũu. Ngai agatũnengereria mĩoyo ĩyo, nao manengererio mĩoyo ĩyo mahote kũmĩrora na mamĩrore kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete, nĩ tondũ nĩguo gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũthiĩ ũthathaiya-inĩ. Karibu sana mwĩroreri, tũthathaiye hamwe. Amen. Amen. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuimbe wimbo unaosema kwamba sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Thank you Jesus. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. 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 Sijaona
Viumbe vyote
Hallelujah, thank you, Jesus. Ni wewe Mesia, viumbe vyote Pamoja na watazamaji vinakuabudu. wetu mfalme, Ni wewe tukikuabudu kwa Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. wangani Ni wanakutukuza. wewe Mesia,
Thank you, Jesus. We worship you and we glorify your holy name. Asante Bwana. Sisi wote tunainama mbele zako kusema ni asante, kusema ni asante. Tunainama mbele zako, tunainuka mfalme kwenye kiti chako cha enzi, tukisema ni asante. Wewe tu ndiye tunaabudu siku ya leo. Wewe tu ndiye tunaabudu siku ya leo. Mfalme wa amani, mfalme wa amani uinuliwe. Mfalme wa amani uinuliwe. Mfalme wa amani uinuliwe zaidi. Mfalme wa amani uinuliwe. Mfalme wa uponyaji uinuliwe. Mfalme wa uponyaji uinuliwe. Mfalme wa wafalme uinuliwe. Uabudiwe milele, utukuzwe milele, upewe sifa milele, upendwe milele, uheshimiwe milele. Tunakupenda, tutakuheshimu milele. Roho Mtakatifu ni asante. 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 Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Msaidizi wetu ni asante. Muumba mbingu na nchi ni asante. Muumba mbingu na nchi ni asante. Haleluya. Pokea sifa, pokea utukufu wa milele na milele. Amen. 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 Kwani wewe ni Mungu. Kwani wewe, mwambie hivyo, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Nengera Ngai kahinda gaku mwire, kwani wewe, mwire tu na kanua, kwani wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Mwambie tena, oh, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. kwani wewe, oh, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu,
oro we wika niwe twirigireire, oro we wika wehumbĩte ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, niwe tu Ngai. Kwani wewe wehumbĩte ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, wewe ni Mungu peke yako, wewe peke yako. Yeye peke yake ni Mungu. Yeye peke yake ndiye Mungu, muumba mbingu na nchi, mwene thĩ yothe ona igũrũ rĩothe. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki, nĩtwakũinamĩrĩra amũkĩra ũgooci. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrĩra ũgocwo na rĩgathwo mũno. Wĩhokeku waku Ngai ni munene. Nikio twauga wewe ndiwe Mungu, umejivika utukufu, umejivika ukweli na haki na utakatifu. Wewe ni Mungu, tusaidie kukaa kulingana na vile utakavyo Bwana. Asante, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Tukagosha Ngai na tukambararia Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩega arĩkia gũtũhe na gũtũhotanĩra, kana ndatũhotanĩire mathaa macio na ndagĩka ĩyo. Nĩ atũhotanĩire nĩ tondũ nake ũrĩa mũũru wĩragwo okaga gwĩka atĩa? Kũiya, kũũraga na kuhurunja. Kũiya, kũũraga na kuhurunja. Ndanamũrekereria. Nĩ areka mũthathaiya wa ũmũthĩ tũthathaiye hamwe nawe ndagĩka icio ciarĩkia kũhĩtũka. Na rĩu rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkunda tũmaĩ, tũcokererie twĩhokete Roho wa Ngai arĩ we mũteithia witũ. Nĩ kũrĩ na ũndũ arenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Onawe kunda tũmaĩ mwĩroreri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Thank you, Jesus.
Kimwehereria ruo,
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karuturora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mũrũi mbara ndwĩra mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera. Kwĩhokera mothe chama yaita Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera. Kwĩhokera mothe chama yaita Ithĩtiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera
munene waita niwe ndihokera Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa makanyũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina kiu na wewe, nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine wa kunitosheleza, wa kunitosheleza. Nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Pokea sifa Bwana, ni wewe tu, ni wewe wa kutosheleza roho yangu Bwana, ni wewe wa kutosheleza roho zetu Bwana. Hatuna mwingine Bwana wa kutushibisha ila tu ni wewe, Mungu wa Israeli. Pokea sifa na utukufu Yesu, pokea sifa Yesu. Amen, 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 Amen. Wewe ni mwaminifu, no twagicokereria ringi mwiroreri na turathio tukiraga Ngai witu ni thengio. Turathio tukimutia ni tondu ni ihinda ria kumutia na kumunenehia na kumukumia. Haleluya. Wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Haleluya. Tamwire ni Ngai o haria hothe uri, tondu gutire take no ungi ungikuhe muoyo. Tanjira okorwo ni hari ungi ungikuhe muoyo, no ungi ungikuhe ugima wa mwiri. Gutire take muheani ugima wa mwiri, muheani wa utonga, muheani uria tuhotithagia guikara tumwitikitie, agatuhe kiheo kia muoyo, kiheo gia kumwehoka. Ugaikaraga niguo wina mathina no wihokete Ngai. Ugaikaraga nima wi murwaru no wihokete Ngai, agakuhe kiheo gia kumwihoka na kumucuthiriria. Tukauga atia? Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Msaada wetu ni katika Bwana. Msaada wako mtazamaji wetu ukatika Bwana. Nduri beshaini, nduri hari mamu wanyu, ona nduri hari wonaga tahangiuma ati utoasha. Msaada wako ukatika Bwana. Uamini siku ya leo, mtegemee siku ya leo, umwaminie mambo yako yote, kwa sababu msaada wako hautatoka kwa binadamu, hautatoka mikononi mwa binadamu, lakini msaada wako ukiamini Mungu, msaada wako ukatika mikononi, ukatika Bwana. Ndipo Daudi akasema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Hapo anajijazia akasema, unatoka wapi? Ni swali anajiuliza. Msaada wake na anajijibu yeye mwenyewe, anasema msaada wangu ukatika Bwana. Haleluya.
msaada wako uwapi? Ngoro yaku ri ihokete muthenya ucio wa ira ni turoririe ngoro yaku ihokete gia nohoro unengere Ngai ngoro yaku mwihoke owe. Gwiraga mundu no aguconore no Ngai ndangiguconora. Ngai akinyaga ihinda riria riagirire mundu ni aceragirwo no Ngai witu ndaceragirwo muturire-ini waku no ni iguru ria kumwihoka umwihoke gukira mbere. Na inua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu
gũcothereria Ngai. Nitakutazamia kwa shida zangu zote. Najua msaada wangu utatoka kwako Baba yangu. Haleluya. Amini Bwana siku ya leo. Muaminie mambo yako yote. Tunainua macho yangu. Sema tena. Sema tena na uamini. Funga macho yako ukaweze kutazama mahali msaada wako unatoka. Hakika msaada wako hautatoka kwa binadamu yoyote, lakini msaada wako utatoka kwa Yesu mwana wa Mungu. Msaada wetu watoka kwako Baba yetu, Mungu wangu na Baba yangu. Msaada wa watoto wetu watoka kwako Mfalme. Msaada wa kanisa lako unatoka kwako Bwana. Msaada wa maisha yetu utatoka kwako Mfalme. Tumekuamini mchana wa leo. Tumekuamini mchana wa leo. Tumekuamini mchana wa leo. Tukiwa na watazamaji hawa wa Theophilus TV, tumekuamini ya kwamba msaada wetu utatoka kwako, na tunakungojea ukaweze kutenda mambo mapya juu ya maisha yetu, kwa sababu tumekuamini na tumeinua macho yetu kwako Mfalme, mahali ambapo msaada wetu utatoka. Asante. Thank you, Holy Spirit of God. Hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana na Yesu, hakuna wako fanana na Yahweh, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana na Yahweh, hakuna wako fanana na Mesia, hakuna wako fanana na Yesu, hakuna wako fanana na Roho, etwa kuinua Bwana, kuinua, hakuna wako fanana, hakuna wako fanana na Yesu. Msaada wetu ni wewe. Hakuna wako fanana na Yahweh, etwa kuinua Bwana, kuinua, hakuna wako fanana na Roho,
Jehova Jire, msaada wetu. Jehova Jire, mutuhei anayetupa. Haleluya. Tunamtazamia yeye na umtazamie yeye wakati wote, kila dakika na katika kila hali umtazamie mtazamaji wetu, kwa sababu wewe uri ukinyaga ihinda riria riagirire. Ritwa ria Ngai witu rirokigocwo muno na ria barare muno. Ndukariganirwo twi mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, na tugakinenehia Ngai guku na tukambararia Ngai guku turi hamwe na David na Kama, oro hamwe na Naftari na Jimmy, tugakiuga Ngai witu ni mwega. Kana mutirauga Ngai ni mwega? Amen, amen. Tugakimunenehia na tugakimutia. Onawe ni njui we ni urauga Ngai witu ni mwega mwiroreri? Ni ndiramenya ni wauga ni mwega, tondu ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai witu ni mwega. Uguo ri naguo tugakiona mathaa maitu ni mena uguo maratuonia mugongo, na nimo merirwo matietagirira muthamaki, na nikio turenda gukugira kwa heri, tugikuririkanagia ni ihinda riega ria kurutira Ngai witu. Ni time nzuri ya kutolea Mungu wetu matoleo yetu, ili tukaweze kusukuma kazi ya Bwana, na Mungu akaweze kukubariki unapoingia kwa mfuko wako, ukaweze kusukuma kazi ya Mungu mahali popote ulipo. Wewe uko katika TV, uko kwa Facebook, uko kwa YouTube, ni ihinda riega ria kurutira Ngai witu. Namba icio ci screen-ini nicio ukuruta nacio. Kwa hizo namba zenye ziko kwa screen ndizo utatolea Mungu wetu nazo sadaka yako, tithe yako, sadaka ya shukran. Hiyo namba ya our bishop ndio utatolea Mungu nayo. Na hakika hata Naftari unaweza tuwekea watazamaji wetu wakaweze kuiona hapa juu, kwa sababu iko hapa waione, na naambiwa imewekwa kwa screen yako. Urutire Ngai witu ihinda ria kuruta, nigetha Ngai witu arathime mihuko yaku, ameihuririe, acine uguo citikirire, riu urehage na kiondo thiini wa nyumba ya Ngai ni uria cingihire. Ngai wa moyo kurathime. Tuma hamwe na David na Kama, tukiuga kwa heri, turamwira kwa heri ya kuonana. Ngai amurathime na mwike wega, tukuonana muthenya ucio ungi. Ngai atutirira githimi giake. Bye bye, mbarikiwe sana.